Ĩno nĩ meri ya ũgendi kuma bũrũri-inĩ wa Seychelles ĩrĩa ĩkinyire gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kĩroko kĩa ũmũthĩ na ĩrĩa ĩna agendi 600 thĩinĩ wayo. Kũringana na Haji Masemo ũrĩa nĩ abithaa wa ũkinyanĩria gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, nĩ augĩte kwa ihinda nĩ makoretwo makĩamũkĩra meri cia ũgendi kumana na kũgacĩrithia kwa rũhonge rwa ũgendi ũndũ ũmwe na kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mwena wa gĩcũa-inĩ. Ni meli ya kwanza kwa huu mhula, lakini tunatarajia meli zingine, mojawapo ikiwa Seaborne Spirit, Silver Spirit, kuna Sojourn ambayo inatarajiwa kufika hapa tarehe 20 Februari. Hii meli inaenda lakini itarudi tarehe 3 mwezi wa pili Februari, itarudi tena hapa ikiwa ina safari yake ya kurudi ng'ambo. Na kuna nyingine tunatarajia. Rũhonge rwa ũgendi wa maĩ-inĩ nĩ rũtanyĩtwo gũkũra na gĩkĩro kĩnene mwaka tũrorete kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũkahingũra harĩa ageni arĩa makinya na meri marĩamũkagĩrwo mbere ya gũcera icigo ngũrani. Tunatamaa kwamba kulingana na maendeleo yanavyoendelea, tulikuwa na Mheshimiwa Balala hapa kama wiki moja mbili imepita, na tumekubaliana kufikia mwezi wa 8 wakati rais akija kufungua show atakuja afungue jumba hili. Oho Masemo nĩ augĩte rũhonge rũrũ rũrĩ na mĩtaratara ya ũnyitanĩri na thirikari wa bũrũri wa Amerika ya kũgacĩrithia ũgendi wa maĩ-inĩ na oho gũtigagĩrĩra meri makĩria cia ũgendi nĩ ciarehe agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.